Riri ndereti ya kurengwo gicunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra na andĩkani ĩrathiĩ na mbere arĩ kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria harĩ waki wa nyũmba cia raithi. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ WILLIM Ruto nĩorĩtie AKENYA mahĩmbĩrie mũbango ũyũ kuona no nginya ũkinyanĩre na ũkũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ mũingĩ wa bũrũri. Kenyans are currently engaged in the housing debate with approximately 6.5 million Kenyans lacking affordable and decent housing. Akiaria thingira-ini wa IREGI gũkũ Nairobi hĩndĩ EGUCEMANITIE na Prime Minister wa Singapore LOONG, President augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtua matua marũmu na mabata harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri akĩringithania mũbango ũyũ na ũrĩa bũrũri wa Singapore hotete gwaka nyũmba cia raithi kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio. Their story and journey did not start overnight. It began 60 years ago. Around the same time we established our housing policy in Kenya. They took some hard decisions and made some sacrifices where they undertook mandatory savings, and the results are there for everyone to see. Mũtongoria wa bũrũri nĩongereire kuuga mũbango ũyũ ndũngĩetererio makĩria na no nginyagia wambĩrĩrie nĩguo kũhĩtana na kuongerereka gwa icagi iria ikoragwo mataũni-inĩ na itarĩ mũbango. Rĩu akĩũria AKENYA metikire kurengwo mbeca icio mũbango ũyũ ũkinyanĩre. I don't want us to postpone this agenda anymore, and thus I am asking Kenyans to make the choice by saving into the housing fund so that 60 years from now we can also have a similar success story to tell. President nĩongereire kuuga nĩ maiguithanĩirie kũrutania wĩra na bũrũri wa Singapore ũrĩa ũrĩ na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ waki-inĩ wa nyũmba cia raithi. Kenya is one of Singapore's important trading partners in sub-Saharan Africa. Kũringana na mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kwendekithĩtie aruti wĩra marengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao no itigakĩre ciringi 2,500 harĩ o mũndũ o mweri, na wandĩkani marengwo gĩcunjĩ o ta kĩu nĩguo kũhotithia thirikari gũkinyanĩria waki wa nyũmba ici cia raithi.